ti muthuri mukia wendo ni murimo moru murimo tari ndawa nyamukora ni uri ndawa ingituraga pharmacy ndu agususeka ni wendo wa munyeni ndamuririe kana ni na mutumi onge aketera nake nyina wa ciana ciake akeutikĩgiria gĩakũgiria twendane wendo nĩ mũrimũ mũru mũrimũ tarĩ ndawa nyamũkoro nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy Tugatua maitu aterira na sawa ya no iria ciake akeutikĩgiria gĩakũgiria twendane wendo nĩ mũrimũ mũru mũrimũ tarĩ ndawa nyamũkoro nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy mũthenya ũrĩa njĩrire nĩ kwenda tũthiĩ gwitũ kũrĩ baba na maitũ nĩguo akandeithĩrie ndaiguire ngĩruga thithi na kwĩheo nĩkũmenya ciari akwa matiĩkĩkĩra ike wendo nĩ mũrimũ mũru mũrimũ tarĩ ndawa nyamũkoro nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy Ketano, ningwasiaria kwa maka, jetekeria keke wake. Akiuga tene, ngothie mandege o tene. Agoro ni makũnyenda manyende kũrĩ o tene. Wendo nĩ mũrimũ mũru, mũrimũ tarĩ ndawa. Nyamũkoro nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy. Tokinya mũciĩ gwitũ, akiuga etagwo Njaũ, na nĩ arenda Wangari musima wake mami witũ agĩtheka akĩmwĩra gũtiĩ ũguo baba witũ atĩkĩra gũkĩgĩa mũng'ang'ano wendo nĩ mũrimũ mũru mũrimũ tarĩ ndawa nyamũkoro nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy na igĩrĩ twarĩ gwitũ kĩanege na gũrirwo kĩmbakĩ nikĩkĩgũrwo goro ũira nĩwe kĩrirwo nĩ andũ magana merĩ wendo nĩ mũrimũ mũru mũrimũ tarĩ ndawa nyamũkoro nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy Kone kwa Inoro FM ni mushio wa tuginota Yatago magare makabera rubaro thaka muno makiriro itago twendanire na Njaũ na mitambo ĩno nĩ ya Inoro FM ni mushie wotu ginotana. Good afternoon, karibu tena sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa mũthenya tabarĩra ya kũihũria nĩ tarĩki 23 na kuo ogogo oguo ndangĩkwĩra o rĩngĩ nĩ kwa Inoro. I am my off Mwana no production hapo sawa sasa
Karibu tena sana muthikiria mwende wa Inoro FM na tukotoke ihuri tabarere hota ni wega muno makiria thini wa mutabo wa Inoro njitagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabari to makiria muno makiria njitagwo Jomwanya thira Joy. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Nice to see you. How was your weekend? My weekend was fantastic. Very lovely. Nindirakenire muno tondu maru ni maingi muno mararingithirio weekend iyo. I know. Na maragithie maigite wega. Na mitaratara ri yagirire. Ere kirehire. Niguo. Yes. Riu weekend ya kwirana gatia. Kwetu kwema. You know dirana kundu ndirathiaga. Ndatiriro mururo kambi. Ithu twathinda bara. Yukio ni njikara githura ivote vanga. I know. Turai tukaga turataraka ngari cia munene ikihituka hau. Turanaga ni gani membeba 1 2 3 4. He tutinamenyerera mukuwete. Ndu wa kuhanana. Ndu wa gukihana. Ata mugwe. Ando kiuga ni twa mucagurire vote vai. Atirire arathiaga kumunene. Ando athiana kama kisi. Atia. Kufanya nini? Ngora ikombe ya ngai. Na mambo ni watatu. Ya kwanza Kevya ditherere. Mambo ni matatu? Ya kwanza? Milioni, sirale milioni ge. Dinatarania dinada guthikiriria. Sirale cio thirokire 8. Oh, ni 8. Agagituika ni agathie office andikirwa gaceki kega. Ndakwandikia gaceki kazuri. Ukuje. Gododi. Kora ndio utorithia ni totu kanio mesiria muno. Weke gwire reaction ya majenzis ya mad. They are very angry. Maruga ni nabiture yo. No ru maruga ni mabiture kuringana uria omoiri. Maugaga me hamwe. Me hamwe muno makiria no riu haha guthie ate ikombe ne ihurio. Ikombe. To. Lina overflow ikumbi na numarakirirwa atirire he mundu mwirarukamire hau ndagwo ni ararugama o mundu arugama Kiambu ararugama rauga atia ni aspiring ni aspire urarugama aspire ni my friend thokogi niguo cio no njukite kora gutha kogi ndinde gwote ari betonu mu your friend manifesto yake hana atia araya ni manifesto riko dana ya manifesto gutira na ihinda ria kuhena manifesto no araugire uria gutumitwo ni vijana ametirie indo cia guthaka cia Kiambu kana cia ikumbi cia kanitha he andu monagira muvira onu wa Man U wa Manchester madakiuga riu ayuthi makoro me busy handu hari how to ni Kiambu yothe mararagia horo wigie kanitha okay riu ndirariga gwatire no kaba muvira kidogo Motare dawa kaba muvira tondu arere muvira riu ithuwe no amenye taruo ni ira riu ndinathi kanitha no na kwanje ndirathomire kene tondu ndirathomaga online ndathomaga online ndirathigia kuhakwo muhu ndinathi ginya kwamukira sacrament mwiri wa Kristo kindu kire ndirahitirie muno ni kwa guthi kunywa divai kanitha itu tirorere anyways tira maingi muno atati marayumiria marayumiria kuo ni marathie maragio muko umwe uyu ri umwe ri gavana wa Kiambu ri araugiririo gacangirio na munene akadana kana ndaugiririo asa Aragomire mamugereria. Ndikukena. Wabe. Arenda reaction yingi opposite anoniona kugutina ni bamba harabambire ni bamba kwa mokure kwani baba unaona kwa asifuna zima hiyo kitu zima leo tuzimi hiyo mkutano zima nasema kanyanga anakasema zima
Ni kuma mothe wa Sifuna tafadhali. Aiko hena dodo mara yandikithia. I want to join the movement. Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna manze. Alafu le. Imodo icio na ijo imoda. Wewe ni marete. Kurakinyire handũ ĩ. Matire na guaya. Mũikia wa tia gazi rĩ. Aramarwo nĩ mũingĩ. Ndona ndagĩka igĩrĩ. Kũgeithio. Aregeko. Athegagire tũtiramũmenyaga cura. Mutumia yake angirathira udakira mumenyira. Ndo matire thaitha. Kana kera muingi. Akakwenda ndo watu wako na machungu. I'm telling you, people are mad. People are bitter. People are bitter, people are angry. Ndo gathake na feelings cia muingi kwa kaida gaka. Muthenya wa ira ri. Muthenya wa Sunday ri. Andu maranangagwo. Kahora. Ting. Kahora. Ting. Kahora. Ai kwa kwajora ona thomete bypass. Kanitha. Ting. Vomita kanitha ko. Ono tariki. Baba. Arere. Twatiragethire nire gwikana na burudani. Yes. Twakana burudani twakena. Oto kuda ule. Omo mrefi mwa ugate. Tarwithu mu tukithoma kure bypass. Akiretia. Yes. Bites. Metharare nyuma na ina mania. Ndeme mwagita choice. Ina wakene ki ni guthoma ku. Tama bips. Amen. Zima hiyo kitu kama bangi. Zima. Akanitokwenda na ithuto ikerio ni. Kidogo doge athuria cio ni tough. They are tough. I know. Era ikirio ngai moigiri ithatu. Amagiwa zima hiyo kitu kama bangi. Zima. Zima sana. Kone kwa inoro. Kinago jabali. Kinago masalia. Ganete mo. Sifunated. Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna. Avuna ke babu. Uri moikia watia gazi anyitwa. Babu akatire. Abiegeko. Hata kama ametukosea, wacha apeleke kwa ambulance. Aende hospitality. Hata kama wewe wacha na yeye nani? Mpandisha na akiona ukalithio pole mukara kale betapote mpande. Ndugira monde ginyothio. Aiko yo weekend ilikuwa ta. Ucio gusiri arauga kabangira thiete kwinyuira. Kabakara kagira githomire kuria ku. Tikikora ithu tuiguku maandamano no tukimuthetera. No uthukiria ki? Tia gas. Sema yo kitu kama bangi. Hala. Haya. Watu tumevaa emoji. Emoji. Haya zikuje. Moto kama pasi. Nini na tukambia mururugano keno. Kona ngatoke kiretia gazi ni. Abu yake ino kire nyina. Igiguthoma moro ithi. Unake mundu ugitwo the former deputy president. Yes, Kindiki. Onake weekend yo tondu kwali Friday. Yes. Neugaga he andu arumiro agikira recording. Watu waache kutusiana. Ni undu wa wira. Watu waache kutusiana. At least watu heshimiane. Na muruma ni ucio ri. Ni harekereria ni hatari kwa usalama. Sirathire nginya download. Ile misi ya download. Arazo kali arekererio cia thimu ingiine muikia wa cigwa gitetera. Auga yo ni yai. Sasa tusiana. Yani uko na uogo wewe jamaa. Uko na uogo hata unaenda una download, unatengeneza video zako. Na yai. Hiyo ni turaigwa kanwa kaure kao. Noko. Ajitetea. Ikedi anareje katapo. Kwa tafas. Haribika tu jana. Jana tu ndio kidogo tu. Lakini si ni live. Nani akigura ikombe. Mambo ni matatu. Milioni 3. Kulipa school fees. Milioni hizi zingine 3 za kufanya nini? Za kusomesha. Hizo zingine mnataka kununua pahali hapa. Mkuje nikuandikie. Pia kujanya mwisho godon. Wakanitha move ya guoko iguru. Tobos Yesu Kristo. Nene wa Yesu roka. Akrajera Maria. Ke tuthia ekuo. Nikuo tuguthie. Tithome.
gutire maundu maingi ona githoma kanitha agatoreki ri munene ati akiacereirwo atotimenyaga mitha ndirugama gamitha aikare na kuu thutha marakanirio ni kurarutirwo ne bishops yes gutire mwana cia cia kanitha akuna uko ta arumiriri ari angi ukata athuri a CW atumia CW nokone mwaki turatungata uke uteithie gutungata ndugateithie gutwara matega ti ati uke kwaririria utwara matega kanitha kino wone kanitha ugitwara matega ona we mwana ciaca no gicoka gikaga ndu kanoko wa mukagira wona kio kiamukira wacoka ugathi hati hau njathi ni kumaria ukero eheria inegena we na tabernacle na mwe wa Yesu nda kunegenera ona waka we mucerere tafuta kiti na uko nyuma ti ukiragia atumia na ciana aria mbere na ni kanitha cia mutaratara ni njega ati a PC ya katholikia ngaki tondu haria mbere ukuraga ni kwaya exactly hau ugakora ni twana twabango hau thutha ugakora ni twabango athuri a CMA hanga thutha nigo metagwo aria maratungata mwaki mwena uyu ngi ha mbere CW ina mwena urio ngi in short kwa movie haria mbere hothe he occupied na ni program na decenjagia na ndugiukiria mundu ona macaria muini muno wa dasi ikara na kuria ona gutire mundu mwe kanitha arikia mitha arikia kuhotha ndukio mukagira umagara we tira kagithagia andu hai nenie na kwirago inokai igongona ria mitha ni ria thira na yongo Ngai arogatho sweet tinde hau agage arabu mukerekio go ikundi gagicemania kuricemanagia okorwo hena mwaki Saint Teresa magacemania hau nja ndari wa Saint Tungana ndio kuria wathire itu ni center ana Joakim kila Lucy Center twacemania gakona-ini karia CMA kabata iguru wa horo ciana chui mwathi litajiko kuko ndurona kanyate ga gucokaniriria andu riu andu ria ngicokaniriria nere tutare jumuiya ane nako barabara ane magore kambe magetia wakere mabe makurumie tambozo tondu na bathaki mana kuria thutha ri aikira ngari athiete atire handu ri buona wacha manene yaku bwana I'm telling you oh yes goko ni kwa Inoro FM mushi wotu ginotana. Good afternoon, nijitagwo Joy wa Masharia. Kama kawaida Jomo Wanyathira tukisonga nayo hadi tamati. Na tuina besa turako negerere changamukia Japan. Ni kura kwa *236 *2#. *236 *2#. Tuko negerere shiriki giridano kana giriko men we wish you all the best. Orosio no areka. Na reure. No wire hana mutumio ni kwetete mose. Kodoni. Mutumia. Mutumia abirie biashara. Yeah. Itoka ni kwambiriria kana arenda arenda kwamiambiriria ya kuhuraga arume tuorio ki pole ni kuhaya nyoto ma na ari marumagia proper tondu ni muraga mitugo wira wake ni ukamuhaya taru we mutumia na muthuri waku ni akugiite muno ukamuhaya ukamuriha akarumia muthuri waku ati akatharu kwa muthuri waku niyo yenyua kirafu kia kuhurika bar and restaurant yes ukamwirira pini agakora muthuri waku akamuhura bara akamucokania tondu aigana atia mutumia uyu urahura rume ona atia te kuigana no kana guns ana techniques na energy yake gun ya kurumia arume bara Rito kana ni biashara yake ni gwitikirio. Ndigitikiria that is violence. Tondu kule mwana wa Uganda by the way. Agwine guku jambe thame. Rukura atumia a Kenya ri. Atumia a Kenya marori atiriri. Kana no ahigure branch. Nairobi kana Kenya anywhere in Kenya. Ndu andu tumia muranga a Nairobi ni maroria. Na ruo kemenye agi kwathe kuhigura branch tarutere we guku muna wa bururi twa Kenya. Atumia magade kuone akuma Nyeri. Acio ni qualify. Na ndona mena metemo meta awa mazaria. Thuri tukingira riu tukarumage ati tukerwo Jomo ni agia mutumia wake na mutumia wake ni acomplainite ati kana Jomo kana mundu ngania ni anyita kana ke ucio ni afatie ucio ukarigwo ugacoka fomu na mutumia ucio kidogo na bamuroroko na kidogo ni weka mawe ena icoka taru agitukuhigura branch Kenya ri ukuna tenge hingurwo ku muno Nyeri town iba karati na area yo acoka acaria atumia akundu different oku tone makio techniques icio acio mari kuruti ari angi acio ni mari kuruti ya keri nayo ngeigwo muranga ale muranga town kwaje ngikorwo tharwa nitio weekend ino engi kwenda wana
Ingirehwo Kiambu ri. No ndirona bata wa kuigwo Nyeri, sorry. Bata wa kuigwo tondu Nyeri mena self defense. Already acio ni equipped. Acio ni equipped. Yes, na techniques na ni mebangite ni moira mekaga. Nyamo ni ringo Kiambu. Gwitu. Auna kora ndo na maigara Kiambu road. Afuna tuti andu a Kiambu kaundu tukona kaguoya. Ukirakirite ukona Jomo aigarite hare ritho rimwe ri songo ndona ona ki. Ugithi guikara gukona Jeff Muga ona macicio rimwe tiriho. Kana riri. Show de thirire turikirie show. Uratuna na Jeff Muga kuria. Tutirenda kuinuka twetereire nginya kera. Agutia kanyama wa kablu. Aha. Aka blue. Aka nako kidogo ini uguo. Itirira uguo. Ugakora utaringi. Hapo nyita nginya turirikia ringi. Ni atia. Nyitira wega ti kuina nawe ka wamenyerire kunywa tu indo antu. Ukonyita ha wiro no ngihota ku multitask. Wakara show de thirire na thuri a Kiambu ni ukunu na we guku. No Jeff kuria. Na Jomo. A Jeff Muga. No ngino ngi wa Kiambu guku. Gatuthi tucokererie. Sawa. Tuthondeke mazini ya online. Kuja nayo. Kadagireka mana dalera muno ndeuria kareke baby wandiyita gukire mathara wajikire niendikariganderwa baby ona igekaikandia matokariganira baby ona igekaikandia matokariganira egithe dare darasa baby akorikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare sana dali mugogo baby wakorikira wa mambio kinye haria wendaga nande mane wakingire haria wendaga guthie ate koko akaiguta baby ukarura muno anyitoka akamu dau yukoga theka keriganiro amambi mano taruturiko ariganirwo Kiambu kuri atakurutire ukeriganirwo baby maria tanagerera egithe dare darasa baby akorikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare darasa na dare mugogo baby wakorikira wa mambio kinye haria wendaga nande mande wakingire haria wendaga guthie aria nyokwa nari anyokwa makorikire baby magikwira toikarania ndano nginya igakuria kuo ni ugekira iraka na ndandukaona na warorokwe na ndiguo tondu ndiakiritia na warorokwe na ndiguo tondu ndiakiritia egithe dare darasa baby akorikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare darasa na dare mugogo baby wakorikira wa mambio kinye haria wendaga nande mane wakingire haria wendaga guthie Dithero nduriro kove namona ndure thithi mwana twaciarire nawe kagoreri muiganu uyakera gondarite jugona na ndembuo na kinyira kerwo koguo nyakire tene na kinyira kerwo yagutirwo ni kirori egithe dare darasa baby akorikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria madare darasa na dare mugogo baby wakorikira wa mambio kinye haria wendaga nande mane wakingire haria wendaga guthie nyoni joge marikia yakaga irigo ikoro ndiendaga tugacoka ndwo itikana rire ringi indi niyo yaga
baby wako Kurikira wambambio kinye aria wendaga aria mane wakinyire aria wendaga oko ni kwa Indoro FM ni mushio watu ginotana ndare darasa Rebaro kama no makiriro atukinyiria bega thaa inya na ndeka 38 goko ni kwa Indoro FM ni mushio watu ginotana avarere ihotanire muno namba rimoja tavare yako ihuria each and every Monday to Friday kwabiria thaa inyanya inyagia thaa ikomio kaigwa wikeneire no kaigwa mudo kana muturire waku wagirite man watu kari tugicokerera kindu gitagwo gatopiki gakatuma nako ege ni sawa tu haina noma ya nini haina noma rudia tu watu ikatiriri na niguo ngukoretwo ngikiuga dirikania no dirikania muthikiri beka fiu iko fit iko salama hapo sawa hapo chonjo gora tuka kwena mutumia weruteire kurumagia arume aria matari na mitwe miega arume maragia atumia ao na ni kura mwana wa Uganda. I don't know whether the business has started to nido wa kido gegwitwo no ikoro illegal by the way na ni ngoda to imagine atire ni goko Kenya na ne mutumia werutira kana ne igura branch goko Kenya ya kuhuraga athuri aria maragia atumia ao tanjo mwanya thira anietia kugweta hau ni for example sawa kana athuri aria maragia atumia athuri aria mereka ciuko cia urathoni aria maceragirwo kuinuka aria hima na manyitaga twana tunini kia hinya acio ni mabatie bara yana inywe ayange agotererwo kuinuka ke tuheo rutha ru tugatererwo kuinuka oro kidogo tukorwo tukirio handu tugicereraga na athuri ritu maturia tereri branch yo ngehigurwo mwena uriku ngehigurwo nyeri ngehigurwo nyeri tondu ku already acio ni equipped niguo ni meyuwe kidogo mena tactics ciao kule atumia matahota kwiyuriria muno ri ni thiini wa county riko ya Kenya atumia matihotaga kwihurira athuri ao ni Kiambu athuri ya Kiambu ni aritu irehwo Kiambu na ni thame tondu kumurangano me kidogo twicio ngocio mu kidogo no gutuka ntwendete athuri itu no Kiambu atumia ni mari magoringi kwiyuriria na ningi muranga ri aingire ndika ni magani ni ku confirmira ati atumia muranga ni matiga gugicagia athuri mao kana Nairobi ni gutwira mukimenyi wa rigura igokora gatumia ingi me gicagi meika no athuri me Nairobi nyama kima ruthuri la kuo guo atumia me gicagi ku matirabatara bara athuri acio to matikiri Muranga County Muranga County gutwikaga atumia tutika gwicagi ara ni rahikitha ige kuhikia twendi ndwa Muranga akuhikia gutuma gicagi we urorage tukombe na kundu kuriku kuruku ni nani thie ruthuri Muranga na nyama kimange ndige cirio Muranga reke ngwire atumia ingi twi Nairobi tugithukuma yeah are you serious I'm damn serious oh damn it yeah I am atumia Muranga tha istwe bereta bomb okay kwina county kirete atumia Muranga na Kiambu na Gibeti Kiambu atumia Kiambu ni acio ni maitha ni baka ni moe Gibeti kira acio ni bontao tuikara kwa gwitu acio ni bontao branch yo getire ho Kiambu gukira gatiriri siria riu kidogo tabe turikani na kaule na tugire uhoro ucio kwenda kugweta na utwarire Nyandarua kidogo utigana na ithuĩ andũ a Murang'a Nyandarua nĩkuo matũmagwo no ũkore rĩu athuri a Nyandarua matirenda acio makorwo makĩambata na gũkũ matikae gũcanũka na gũkũ kwĩna Ng'ang'a wa Njoroge nĩ wako Ng'ang'a Njoroge nĩ wa Nyandarua mũtumia wake kũ ndiũĩ wega ona tũngĩarora gũkũ Inoro yes rore wewe a Kiambu ni wa Kiambu mũtumia waku ndakĩrĩ hau Kiambu arĩ o hau nĩkĩo ndauga na andũ a Kiambu rĩ nĩtũhikanagia o hau tondũ mũtumia kwa ngenda kũra no nduthi aringe kwao haya Murang'a no wa Nyandarua Gordoni ona unaona turore aikanitie ku watiga we turore no lakini unaona bibi yake yako wapi gicagi Nyandarua na Gordoni guku turore Ng'ang'a wa Njoroge ndo wa Bagon muthuri yake kidogo Jeff Muga ithira na kerwana hau muthumia yake ona ariona na hau Sam Jogona na kerwana na hau ndo arugongolu Sam ni aragirwo ni aiki ni o mundu turagecokagia guku oye mwathani we nawe wakenyimire onyimi oraihu onyimi andu aya wendaga atia nani tata ndeite muoyo andu aya manamwenda mana macaria mwana ucio akaigua tangĩtukania ndawa ya nyenje oi mwathani
Mwathani wa napende kahole. Yara kakanyita kakera samu ni no amenya ni ro ngoirukie gwakwa. Ukona kagwe kai joy. Aikaragite au atigara nake yu mori. Moyo kujo kwao niko. Wikujo ona kana wanyandarwo. Mutumia yake tutiwe wega ucio. Kujo nagitikira ikaragwira araihu na mutumia. Haya. Karwimbo mukuri no ni wanyiri. Ucio ni wanyiri. Mutumia wake ario imairi. Ario ma within. Atiri mudurume wa Murang'a guku? Akuna mudurume wa Murang'a? Jathani hana. Jathani ndo ikaine. Jathani no Eldoret. Jathani na timoge kwa akithoma take kuyo mugima. Jathani no Kakamega. Mena Festus Lango. Nako. So gora tumia omega Kakamega. Tumia yake. Iwa sibiri. Ya ngalango. Saka Festus Lango. Jathani. Atumia omega sagi makahingurirwo githii. Mama ena giaterere. Wa reporting no ginya tururange. Riu kogwe ni unyu muthina ko. Tutirari wega ndutungiri ha nyumba. Tutingiurura nawe totaru nuona riu no ndumota Murang'a. Na nie ndi wakiria. Cuma kina good reason. Kego empawe kamuigurira biashara. Turore Murang'a. Aha. Murang'a gutire mundu Victor. Victor Kinduthi. Ore wega kwaria githungu. Victor na Murang'a. Anyway, that is neither here nor there. Yeah. Okuga ohoro wigie guthondekwo gwake. Kwa mecii. Guthondekwo gwake wa mecii. Niko bara sasite muno niko atumia matahota kwiguriria. Ndauga ni Kiambu. Rabere atumia Kiambu no ni maretigira ringi kuringwo. Thuria Kiambu no kidogo tikijani. O ithui. Tutiakagwa macuru ithui. Hapana. Ndio magia kidogo. Tuceragirwo kuinuka. Riu ikoraga riri mutumia ucio wa Uganda mahingura branch riu Kiambu. Ikoraga riu nie. Nda wa Kiambu. Ukaigira haria. Tena Jeff Muga. Kuringa arabu ri tucoka tumino ri atiriri. Kuringana urio huritwo muno niguo hititie muno. Wambere ohana kuingira haria utari ritho rimu. Tondu aratuhura kwirago. Tindo dio. Bara ya ndio tukiri ritho rimbire. Ukiragirite ri ukona mara moja aigira. Kagatire kwaria na mundu guku. Ana kanya muga gucuo. Au neto. Ikaraga Jeff Muga wa Kiambu. Jeff Muga ikaraga Kiambu. Ogakora cicio ria kari muri tiri ho. Tandikitwo. Ikaragite riu ruci. Aragia horeire. Muthenya ucio araria taga buraita. Ikaraga ukona muhe wa Maina na wheelchair. Sano waitetie muno. Atindikitwo ni George wa Gate. Aburu haine roto yatikira kuinuka riu twi mwena uria wa studio aria turitwo ikarete ukara mara moja hau ni to guoko ikarangite ri kona tu ikarete hau tu konsoro na ithu ati tu konsoro no ndi mura konsoro na ri ukona FA okana ke crutches oneto Omwikaragite athuri acio ĩ kaigua gĩkonyore ũkĩte ugĩte mbu kwani wewe ulifanya nini? Kwani makosa yako ilikuwa ni gani wewe umekuja na wheelchair? Ikaragite hau murinyu tha mutienda kuinuka ni gutukire ri ukona atumito mutumira gutuhuraga ningi oka anyitite George wa Gate atugira tuhurire guku ruti turi ithuothe tumbanirwo Koso gukora agency ria riu ahaite ri kana andikite nigetha riu imuteithiririe kurwari mwone mutumia waku ejeto mwena twarikia rukurania ni mahitia maitu mothe kwa ruo mara moja iga takenyino kengethiranirie Konokuluta bandire kalimu ni wake bire muvugo owedo akama idhafu le mama inasi togo twikarata idhafu le mama inasi togo twikarata
maisha Gukenaga muno ngutwarite anduraria Gukunaga cohi ngutwarite anduraria Gukunaga cohi ni wakendire muguo Owendoga kama ithabu rima mainasi Tugutwika rata ithabu rima mainasi Tugutwika rata Alex Wadapan Gaidia Tony Wapata Spono Menasi Kenodia Timona Gangi Kendio Kejuria Togie Kuingi Kwera Direna Kendo Waragiata Mwana Reitisia Koninge Siona Elitare Mesa Nonde Nacional Unekeo Keiganako Nonde Nacional Unekeo Keiganako ni wake dire muguo Owendoga kama ithabu rima mainasi Tugutwika rata ithabu rima mainasi Tugutwika rata Matino aro matirio Karawaina ina wabidiko Ukai moja nereria kuri wewe Miaka yakwa no ĩrathiĩ Maitũ no arateta baba nake no gũteta Marenda kwĩona nawe no gũtũra timu Gwĩthondeka ciĩku ingĩtia kwĩra ndeto icio Rugaga na igũrũ ingĩtia kwĩra ndeto icio Rugaga na igũrũ nĩ wakendire mũguo Owendoga kama ithabu rima mainasi Tugutwika rata ithabu rima mainasi Tugutwika rata Tagwo Joshua Kamuthamaki na tunake muthenya wa Wednesday by the way. Wow. Yeah, tutakuwa naye on Wednesday ndiyo mambo ikuwa fiti tena sana. Thank you. Thuria Nyandarua ni marehe thina muno. Mauga. Tutikahutie Nyandarua twethe undu ungi tungika. Kahoro Nyandarua wina kauma. Oro Nyandarua no ahutia thuria Nyandarua. Ibare problems. Matuika na tuuga nima. Atumia waingi mahithagwo na ku. Kaigirwa biashara. Agetwai. Korora tugombe. Akumeragia iria kidogo. Kambuti. Mas bandi yako Nairobi. Tena ndo ajada. Tema tuende kwa Nairobi. Mas benda kwa Nairobi. Ndio masamanite ru haria matwarite iria mena gambut. Na no kwina heho rumu na ginya bocori. Igua makira tau. Ritwa Derito ni common muno Nyandarua. Ithe wa Derito ri una ni turaritie hwae. Turaritie hwae ni rufie thukite muno. Yeah, ndi ndamuhora ndamutigira Ngai. Ndamutigira Ngai ware iria rigana ukaigua ni giritaitha. Ithano ni ngombe inya. Eku ni kuri iria. Ni kuri. Ngombe iria tarutaga iria ni cia Murang'a. Amira murasi ni Jesu. Ngombe ciake wina ngombe yaku ithatu ni cirakwerita inyiri. Icio ni ngombe ya thumu. Iyo ni ya thumu tiri. Ngombe cia Murang'a nyingi citokoretwo ni cia waro ici na thaka njigua ni cia thumu. Ni uragira thara kuria ngurumo. Imagine. Ucoka wambatie ukiotinangie. Ui. Citirutaga iria ringi Nyandarua Murang'a ndimenyaga niki guthiaga. Na ngombe icio uciheta miramba. Ugacihe kiria ithu na tukigura nginya he. Ndukumie he na murambe rute iria. Na gatwe thara manyeki makonja kahua-ini. Na kiki na ciana guku Nyandarua no mboga iraria. Nyandarua ni ciraruta iria. Na cia Murang'a niki cia wao. Cia waro ici. Ici ni cia zero grazing. Jelly. Nyingi ni cia zero grazing. Zero grazing ne. Mira higiretwo handu iraria kiria arabangirwo. Ano uria wa. No tako Iraria kiria arabangirwo. Karakara ni gubangirwo. Ndirenda ngimihe miramba na hi. Coke tuke ndiko. Egurutha. Sira hugicwo na gacumbi. Kara gakihiga. Cia kuria Nyandarua ri ni free range. Ni kurekererio. Na kugu kwina migunda minene Murang'a no ni tuhatenekaniriirie uguo. Igithi kumera thi kwa neighbor ugakora itemetwo mucauthi. Tutire itheru ithui. Arafu ri oharia yakiirwo ri no hakuhira bedroom ya muthe. Tondu mugunda no munyinyi. Oigua athiete gukoma thainyanya. Aigua ng'ombe kire ng'ombe yakiirwo handu ungikama wi nyumba. Ugituruma. Tegeno. Aigura ndisa.
Tume ng'ombe zitu. Aikora ndisa kaigiria rurimi nyumba icinage mugeni. Abu tondu no matu maita maigi matu guto kwina gikoni gucama kindu cumbi. Igwe tari cumbi. Mugeni arigago Aburo to mugeni no acere kondu kina nyumba nene. Mugeni gakoma gitini. Kometa gitini utuko thaa kenda. Itona sikio nĩ tũiguaga. Nĩ ũkũigua. Cio nĩ mũndũ mama ũraruta ng'ombe no ndũngiuma. Ndũngiuma. Tũgacokia mũcene na kũu. Ndũngiuma. Nĩ tũiye kana nĩ ng'ombe. Nĩ ũgũburwo guoko. Abura mataruri mirangari nini likino mowaine. Tũmenyaga nĩ ũraiya. Kama une ng'ombe yakwa mwakua. Kuona ndĩraĩ na iria. Ugakora akimenyithia Wednesday ni tugathĩnja ng'ombe na ndũĩ nĩ yaku irabangirwo. Kaba gũcina rũa. Ndakwĩra ng'ombe cia gwitũ citirĩire no nyenda nĩ marĩ iria rĩingĩ. Ũcio nĩ gũkĩmehe karati maboga nĩ kũraginya ona metha andũ acio nĩ maka katuikũrũke kuo kũu Nyandarua. Tuikarage kuo hena mũndũ ũtarĩ mũndũ Nyandarua kidogo. Ndũngĩtiria we gũtigwo kũu. Ndigithikira kuiganya. Ũthuri akĩgũtiga kũu agĩgũkora gũkũ. Kana ngore ndĩitĩte depression guy. Kana akorereria mũgũnda na wahingũra kĩrabu. Mũthuri agũkũ agwetereire atĩ no kũmatha no kũhacu agĩethaga mbia endagia ikombe. Ndirie mĩgũnda yake. Akiuma kũu gĩkombora two bedroom hau kambi. Ndagia is a spirit. Kana ngathiĩ na nyuki na nyuki yaku na nyauru. Ogakera mũtumia kwa thamire gũkũ tene mũno. Thimũ. No amĩtigire haha. Otigire nginya thimũ hau ina sim card. Twina pesa turakunegereria changamkia chapa. We are only left with 5 minutes. Mathaa-inĩ maya mathaa inyanya na ndagĩka icio ithano no cia gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ changamkia chapa star 236 star 2 hash nĩgetha ũkorwo ũgĩetha mbeca. Maybe nĩ ũrabatara ciana nĩ ciroka midterm ya. Ni acedi nĩtũra expect ciana wiki ĩno nĩ cigũka midterm I think on next week. Nyingĩ cikwambagĩrĩria midterm assessment wiki ĩno. I think so, that is what I'm thinking. Nigeciririe mwĩcirie wakwa. Koguo rĩngĩ next week nĩ ũrabatara mbeca. Mwana mũciĩ nĩ gũbatarĩkanaga mbeca nyingĩ mũno. Ndio mahũthĩro mahaba kule sabuni sababu nguo mũrakĩhũrwo mũthenya nĩ gũtinda magĩtikia. Na no amenya acio nĩ wanajeshi mathiaga gũthaka ũrĩa athi mwana waku ũrĩa uma kĩroko. Tigua rĩcoka. Na ũkagĩa mũnogu mũno. Abatarĩte kũrĩa na gũthambio. Anatauma kĩbarũa. Hapo ukaikarĩte huko. Kama tati umeshinda wapi? Akaheyo nimechoka nauma na tumbo. Gatukũra ngima nuthu. Kanogete. Kahana na dio ni atia. Sana gĩkiuma ũguo gĩkiuma. Gĩgĩcoka ũguo. Tire gĩkuhana nginya mũtwe. Ana ũkore kũmenekia njiro. Kana kĩna nguraro. Akĩũria gakwĩra gĩaciarirwo ũguo. Makana ndĩraritie kĩria kwa. Hey. Nginya ngĩandĩka Facebook. Ni tuikarĩte hau nyũmba. Gĩkaingĩra kĩimbĩte kĩromo. Kĩgane gudi. Kĩarũaga na kĩngĩ kĩnene. Kĩhũrwo atomic. Ni wewe na wewe. Izaliwa hivyo. Nĩ we nyina. Ndona atarĩ wa gĩciara. Utondo nĩ wathire kũraya na ngĩigua nĩ wahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunio kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania Ngai turogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩndiĩ itarĩ. Come on. Nikam Builders
Nendathire wera Dubai na ndiathiete kuo kuoyoraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩnjethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi urogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩnyitarĩ ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitarĩ ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti urogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩniĩ itarĩ Sami Watos Motos Samidora Saetagwo Salim Young Kanyuda all the way from Subukia kero kia maitho beto thikiriria mohoro ma tha kenda tondu tigaritie sekondi cigana ona guo na ndorere makire mitambo-ini magaithike muno makiria asante wega we are very very happy na twagweta Nyandarua etagwo speaker wa Nyandarua county akiri wa Shira wa Iganjo akiuga mitambo-ini na uga ndereti ya Nyandarua twahutia ringi kwahota gututumira thirikari we no ajororoko ithe twaga thirikari kidogo thiko ici tutirametigira akiri Iganjo no akire Jororoko goni all joroko ona atuma thirikari ri akire wakiri wa cwino bai aisha yo wakiri wa cwino ndagitumakia kidogo mathane tukemenyithio ni wakiri Shira wa Iganjo mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda atumia matanyihĩire 3,000 nĩmanyitĩkanaga na thĩna wa mũrimũ wa fistula oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ na thĩna ũyũ wa fistula umanaga na mũtumia gũkorwo arĩ na ruo rwa mwana kwa ihinda inene oro hamwe na gũkorwo arĩ na nguraro cia gũthĩnjwo akĩheo mwana gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ ĩndĩ ũthuthuria ũkĩonania namba nene ya atumia ta aya matũũra-inĩ matihotaga kwamũkĩra ũrigitani nĩ ũndũ wa thoni iria ciumanaga na mathĩna ma mũrimũ ũyũ na marĩa kana ũndũ ũrĩa rĩu kambĩini yambĩkĩtwo ya gutigirira atumia ta aya ni mamukira urigitani uria ubatie mwandiki witu Werũ wa Mwangi ari na uhoro makiria Hĩndĩ ya gĩikaro na anyitite mikuma honge-inĩ citiganĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu na gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Amref Flying Doctors nĩ matarĩirie mũingĩ mogwati marĩa macũngagĩrĩria mũtumia kũnyitwo nĩ thĩna wa fistula na njĩra cia kwĩgitĩra thĩna ũyũ. Betty Kacioka ũrĩa nĩ mũtaramu wa thĩna wa fistula kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aratarĩria. Ũnyitaga atumia maita maingĩ rĩrĩa maraheo ciana njĩra ya mwana ĩgakorwo nini yani mahĩndĩ ma nyina na mwana nĩ mũnene kĩra hau arahĩtũkĩra rĩu anyitwo nĩ ruo rwa mwana na age gũka thibitarĩ na ihenya mwana rĩu akoragwo ahihinyĩtwo nĩ mahĩndĩ ma nyina na rĩu gatĩgatĩ wa mwana na mahĩndĩ nĩ harĩ ciĩga ta rĩu kĩga kĩa mathugumo njĩra ya mathugumo ĩrĩa ĩtagwo urethra kana njĩra ya kĩoro kĩnene rĩu ciahihinywo igakorwo na karima rĩu karima kau gakorwo ho either mũtumia agakorwo agĩita kĩoro kĩnene na njĩra ya ũciari kana kĩoro kĩnini kĩrĩa nĩkĩo mathugumo. Betty augĩte atĩ atumia aingĩ matikũranaga kĩhumo gĩa thĩna ũyũ amu ũcokaga kwĩyumĩria kwa
ihinda rĩa ciumia 2 kana 3 mutumia aheo mwana gucungiriria atumia aingĩ gũkunda ruo nĩ ũndũ wa kwamũkwo nĩ arĩa maikaranagia nao nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro kĩnene kana kĩnini mahinda mothe. Dalili cia fistula nĩ ithatũ. Ya mbere ya njĩra ya mathugumo moimaga ũtukũ na mũthenya na matingĩhingĩrĩrio. Dalili ya kĩoro kĩnene, fistula ya kĩoro kĩnene nĩ dalili igĩrĩ. Either aigua gũthiĩ kahinda kanene, kĩoro kĩnene gĩkeruta gĩtarĩ control, tondũ njĩra ya mwana na njĩra ya kĩoro nĩ cianyitanire nĩ njĩra ĩmwe. Dalili ya gatatũ nĩ rĩrĩa mũtumia aikara thĩ, atua gũkĩra rĩera rĩkoima na mbere na mũgambo agathuria atekũmenya. Gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a AMREF gĩkiuga atĩ nĩ kĩratabania kambĩ cia kũrigita thĩna ũyũ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria atumia arĩa mangĩkorwo na thĩna ũyũ makĩmoria kwĩyumĩria kwamũkĩra motungata maya marĩa maheanaga hatarĩ marĩhi. Na kwa huu msimu tutakuwa tunaenda kaunti ya Kisumu, tushaanza tayari, kampi inaendelea. Na rĩrĩ ngarama ya kũrigita thĩna ũyũ ĩrĩ igũrũ makĩria, wĩrĩkanĩte nĩ ũkoretwo ũkĩhutia arũme arĩa atumia ao marwara na gũcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kũharagana. Kaunti ya Kiambu rĩu ĩgĩbundithia atungati a arwaru matũũra-inĩ gũkũrana atumia arĩa marĩ na thĩna ũyũ na kũmahotithia kwamũkĩra ũrigitani. No andũ aingĩ matiumagĩra kuga mena fistula nĩ ũndũ wa stigma, koguo tũthomithĩtie our community health promoters kuma sub county ciothe citũ 12 ũhoro wa fistula, na nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria maka-educate andũ, ma-create awareness na andũ makahota kumĩra. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Arutani a gĩkĩro kĩa JSS kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa thirikari gũkorwo gĩtangĩkĩra makaya mao na kũgacĩrithia rĩera rĩao rĩa ũruti wĩra, na hamwe na marĩa marendekithia makorwo magĩtangĩkĩrwo nĩ kwandĩkwo na kandarathi ya gũtũũra, oro hamwe na makorwo makĩheo wĩyathi wa ũtongoria wao rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Maheanĩte ndeto ĩyo hĩndĩ ya ithurano cia kĩama gĩa KUPPET mwena wa Olkarau, ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Simbili aratarĩria. Teachers power, KUPPET power. Atongoria aya a kiama kia arutani a secondary nĩ kĩo KUPPET thĩinĩ wa rũhonge rwa Nyandarua makĩaria kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Catholic mũciĩ-inĩ wa Olkarau thutha wa gũthurwo. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene Muthure Julius Mĩcũke nĩ maugĩte atĩ nĩ mekwĩrutĩra na njĩra kinyi wĩra-inĩ wao na kuona mũrutani nĩ aratangĩkĩrwo na njĩra ĩkũraine na nginyanĩru, gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ya wandĩkani ya TSC bũrũri-inĩ andĩka wĩra arutani JSS na ningĩ kũmeherania na arutani anene a mathukuru ma mũthingi. Hiyo ni shida hata iko katika nchi ya Kenya. Walimu wanaajiriwa na contract na serikali yetu, lakini pia tuna uwezo wa kushinikiza ile serikali iweze kuconfirm hawa walimu wakuwe under PNP. Tutaki wakae miaka 2, kama contract nimesema ni mwaka 1. Wanafanya hiyo mwaka 1 ili waweze kufanya nini? Kuconfirmiwa ama wakuwe confirmed on PNP. Walimu wa JS na wale pia wako interns, hakuna kitu kingine wanaongea mambo ya confirmation. Wale ambao wameshakuwa confirmed pia wao wanataka kitu inaitwa autonomy ili waweze kujisimamia kulingana na venye sheria pia inasema ama venye masomo imewekwa. We shall cooperate with all stakeholders to ensure that there is what we call the JSS autonomy and also the independence of JS. Ũndũ ũyũ ũreyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arutani aya a junior secondary matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ makoretwo makĩyumĩria na kũrũngana makĩhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa wandĩkani rwa TSC kũmandĩka mawĩra na kũmeherania na ũtongoria wa arutani anene thĩinĩ wa mathukuru ma mũthingi. The government should allocate money to confirm us because we are working under the same terms with those who are in PNP. Even some of us are working more than them. Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ rĩu tũcemanie hona ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni ya kwĩna Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
guku gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukoretwo e munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku maturaini Kiambu edition. Haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mane mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciegi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Tarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ ni twariki cukuru kuma twi nathare nginya form 4 ndire yathondekwo. Ukonyitanira na andĩki a mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu magigituteithia ati angiko cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua no ungigituteithia. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhi nawe. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Wakati washindi watano wa grand prize ya milioni 1, $500,000 kwa mshindi, $500,000 kwa community project. Plus, kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag 2 za 500ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Uguri wa shares kabuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10. Nĩguo ũgũre shares no nginya ũkorwo na CDS account. Wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra shares 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre iria nyingĩ ũngĩenda. Nĩguo kũmenya makĩria thũgũrĩ ĩno ya Kenya Pipeline IPO, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Thĩrĩrĩka na Showa. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Inoro shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Ethago mukua wayo wakwĩgana ng'aragu yajuĩgirie ngome tũrigĩrie kuĩrĩria imone cia kwaria na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke na maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke ũiĩ nyota wa wendo rekenĩtĩe tondũ mũgũnda wene ndũinagwo Najite mwendo hakuhĩrĩrie ndirĩ na itherũ nakwarie nake atharani mĩario ti mĩano takuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie takuhĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie ũiĩ no enyendete Niĩ wĩrute thoni ũkĩarĩrie tũrĩkanĩre na twarĩrie ũtũro witũ na ũmenyage irĩko njega to cia muma tũthikĩrĩre wendo witũ ĩkinya ũkũre tũthikĩrĩre wendo witũ ĩkinya ũkũre ũiĩ rũciũ wa niĩ ĩna mamwĩrĩ nyonaga rĩmwe ta tũrĩ nawe Muno ndagurumuka ngona twĩ nawe oya karamu na karatathi nĩ ũndũ waku mapenzi yako yaning'inia moyoni mwangu mapenzi yako yaning'inia moyoni mwangu ewe Rosi wangu Yesu mato na ngũkũhoera ũthome wega ũririkane nĩ tũgakena tuonana rĩngĩ wendo wĩ ngoro nĩ njũĩ wega nowe njigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩ ũigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩ ũigĩire ũiĩ Rosi wangu tũgĩtigana ngũkũhoera ũthome wega Uririkane nĩ tũgakena tuonana rĩngĩ wendo wĩ ngoro nĩ njũĩ wega nowe njigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩ ũigĩire nawe wĩnaguo ũmenyage ĩno nĩ ũigĩire ũiĩ Rosi wangu The late Sam Kenodia. Kendete wendo ito na na na. Going there. Yes, baby.
wakwĩng'ang'ana huya juwĩkire ngome tũringerie kwĩrĩria imone cia kwaria maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke maitho manyu matingĩgiria niĩ nyotoke woiye nyota ya wendo Kanete tondo mugunda wene nduinago ajite mwendo akuĩrĩrie ndirĩ na itherũ natwarie nake atharani meri hau nĩho hega hau gĩbungo kĩu nĩ kĩria niĩ nyotoke gĩbungo rĩu nĩ kĩega kuja nayo Kanete tondo mugunda wene nduinago ajite mwendo akuĩrĩrie ndirĩ na itherũ natwarie nake atharani mĩario ti mĩano akuĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie akuĩrĩria maĩ anĩ nĩguo metĩkie ũiĩ no enyendete woinĩirwo guo harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũtigarĩtie kweria I'm done. like you're done I'm good damn it kũrĩa kĩrĩa rĩ maracokanirwo ko akina QT akina Radio Citizen amerudi si kesho amerudi Bensu amerudi show yake sasa Bensu alikuwa anafanya TikTok ile ya reggae Youtube anato niwekaga TikTok mauduru message ni masokanetio nomo matorito mseto kwa ine tidari akeneire na karugo kututirakire na musweru sini gũkũ no mena nendo me live riu arĩa marambĩte gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo usajanio kidogo nĩ ũndũ wa the radio week ni chafu sisi ungeta ajini tuitweke kĩrĩa okay TikTok asa TikTok tunaweza do ni gani tunaweza TikTok ni ya reggae depende kwa reggae kana tia reggae TikTok sawa basi chatukue ni sisi wa nini twathire no nginya makorwo magithaka rĩrĩ magithaka nyĩmbo cia reggae sasa ni watangazaji wa reggae jamani mwanze sasa unajua lazima uweke shenga bidana wabete aja Wolande Daddy come here Wolande Adi Jomo Wolande pull up kabum show ya reggae noma tena sana tunakuja kuwakilisha big stinking saidie na narijo zangu zimekosa stage azishuki jo tuko ni studio ulikuwa unafaa kufanyia hizo mavitu zako na fertilizer yet out of the sky them spitting fire na kwani show aishi bwana aidedi adedisha ana baba enjoyed it how you enjoyed it madere watu wa Madrid wa Githurai 45 Githurai 44 zima man mko aje mko fiti tena sana na nganya zenu au sio mko aje watu guyas leo tunasemanga ni kuwakilisha ni kuweka show ikuwe noma ni wewe usikie fiti na isho ya reggae wase wote warunga wamekugotea umegoteka wase watu wa wase wote warunga lazima wasalimiwa kwa show za reggae mimi sijuangi mbona amekugotea tena sana jua runga ni place moja farthest tena sana okay kitaka kutoka maidha kama hii abu ufike runga itakuwa ni around tuseme masaa 2 huko na madri zao ni noma tena sana ni manganya jo manganya kabum si kama za Isli nini mazamweki ushaibe bwana nini za Isli hapo zinakoga mzee kwa kazi beat jo mbona kwa kinanganya mpya huko Isli za kitambo tu kigongwa nayo tete nayo inakubamba vilivi ndio ni ya kukufikisha tu kufanya shughuli zako na kukurudisha nyingine lazima ikae fiti juu inakupeleka home unaona baadha kama unataka niuliza kama hakuna watu waendanga home isili hakunaga wasi wanakaga huko wako wewe si ni mtaa si unaenda kubai magwanda huko unabaiki magwanda zako wapi hizo ni nini magwanda mkurugenzi
some ganja. Ujuage magwanda. Ziwa zangu niko na mashimo zangu 45. Unajua sasa price ya 45 uzilinganisha na hizi. Tutikana na kishuka. Kabai magwanda basi. Tukia mugabo wa murimi. Nyitite muthegi wa urimi. We. Akaithia muno kirie Joy ni mugaithia Joy yaratakwa othe kithitiriria ndimbaca Recho Jenga ni akugeithia Pedina Page chape niki taithia le mitambo-ini mwino Mahea time. Chukua.
Uramenya guku twirirwo ni wega tugakiraga tukirite niguo tungikashu wega. No kugaga uguo. Iguo gutukire mundu tego. Ti munene. Njiguire gikonyo ria kira Kamonde na Ruthu wa Karindi. Icio no ni ibati tukiri muthenya umwe tukire. Nigetha mikro magietha thina. No ukore tukirite niguo cio ngikwo wega makiri. Atiriri gikonyo na kiugo uguo araria uguo etau. We ni weu in short. Newe producer witu kana Whitstone Studios. Getiga gusona katwa semania nawe ucio mwina kiari wako akinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwira gari bakwa tene no ni twagitiganire kiambio ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kaimana ndamuitaga utaboriji oi nejoe ndumumenyete wega wendo mweru wira gwari urugari muingi hau ni weigirire murigo wendo mweru wira gwari urugari muingi hau ni weigirire murigo ijui ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kiambio ijui ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Mutai waroi Yokong Uri wa fata Niena katotiona nagaro heni Oi ona korono adikaga message Nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga Nagutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya noria kugaga Ijui ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kiambio Ijui ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Ikuhita njuga tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire tugiturwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire ijui ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kiambio Ijui ni akwira gari wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Nani alimunywa Rio Karabaza Isonga baba Ado online mara drama tabura. Rere hari turigu hari jo tutamurane tago magogo.
na gutire kianda agutire kweherera na gutire mana mundu ahuru ndukore ona wahotererio biu gakona-ini gutire kura gutire kura ona we urima hau au no kuguru indo turahura na andu makabanga me kuhura I don't know taru ndi tungirumia au turumiria cio au tumorie ki kunyitira ngai tena ore bari Mudo mono kutarada kuguthara hinya amele bari ni waidi ngihurwo na karingaringa we agakurumia akigocaga sai katheni agutire kuoya ndotono utire kuoya matharaita buda rwele moko make utire kurumana igira basigira kurwana goco oi mwana we igenda gikonyore acio no ura igenda gikonyore ukimuriga umebea ngikahithite nyori ari ugwo ure nyori ari ugwo twatigia ndagika 27 oh yes nigetha ihande wega thaa 10 cia hwaini na thiini wa ndagika icio 27 niguo turietha muhotani wa changamkia chapa star 236 star 2 hash kana tiguo one ho star 236 star 2 hash tukunageria mbeca ciaku cia changamkia chapa amune ciaku uri kana guthii na mbere gucokia ciuria huthu muno cigimanie na inoro na tafadhali citu ciothe undu mena amemerekia kiuria kiria ukurio ni kihuthu wacokia wamenya kanageria point igana rimwe warigo kanageria point 50 nicio point icio ciothe icokanĩrĩria thĩinĩ wa kĩondo kĩmwe twĩke draw unegerie mbeca ciaku cia changamkia chapa aya ni njuragia atiriri thiini wa muturire njuragia atiriri niki gitumaga ni mwatiganire na mundu na inyuĩ muri ari muki move on we ki move on na we uki move on okay muru agithie kuria koguo we agetha muiritu ungi runi for example my ex agetha muhiki ungi na ni ngetha ugethwo ni muthuri na ngetha ni muthuri na tuki settle know that no ndige gwatiriri niki gitumaga ungicemania na mundu wa ex waku witigagira kana agwitigagira tusemanie na ex wakwa usemanie na riri usemanie na mundu wa ex waku ugetigira niki githiana for example tuhiananie nawe na Gordon na Muthoni sawa niĩ rĩ niĩ na Gordon nĩ tũrĩ kaũndũ nĩ tũka twaremanwo piũ na twatigana Gordon akoya Muthoni nawe ũkanjoya no niĩ twacemania na Muthoni na nĩwe wa ex wakwa rĩ ũkona nĩ ndĩramwĩtigĩra nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ ndũĩ nĩkĩ mata ma gwitogera kwera mucene tondu riri ndui andu ere moyana ri wira gwate uru wake tondu tokorwo hihi tu Gordon matiana na Muthoni toko Muthoni athia akera Gordon athia akera Muthoni no na joy uria ajikire ma tika mundu kega akahana uru waku na kawongerera cumbi asa ugakora Muthoni ni uranjitigira ni ndi ex wa boyfriend yake ajitigira neki na ndio wina indo tokona ni ana tare wa mutunyire muthuri akina hihi ni wa ndunyire kana kona no ndi muhure ni kana muhure no sokere indo ciaku sije understand kwa nini mundu etigagira ex wa mundu ra menake no ni nditigagira aya ni nditigagira kuo de mutige no mutumira ndi nake Joy ri atakiri gateru ari wa mbere ndakiri na my ex yogi we nduri ex akuni mara kwikisa ma uchakanya ndakiri kurora ni uriku kani mudinka kani how many exes do you have? I lost count. What the hell is that? Lost count igemalirikana quite a number. Ni kidu gitagwo in life body count. Body count. Do you know what is that? What is that? Ni ta andu aria hihi for example mwana korwo na ndugu ya kiwendo igatwara ginya the next level ni wanyita ndakunyitite biu so ru namenya haide oruga you lost count ginya hau no lost the count ke gwire Joy topic yo ni njega muno niguo ikwenda gutwarwo racuria na ngie mutwe tondu
uroria kiuria wina anja do iki uroria kai tamakani obatie kuma kanitha kamo vya wiga tosie Dieko ni makaga ni kuigua ati mundu ndaciarirwo guo andu marauga ati you lost count. How? Yeah, you lost, just lost. I think ni nitaona ufalme wa binguni. I thought I am worse. No, men are born polygamous. Oh, so atumia rĩu nithu tufatie gukora tukemia tufatie ku count. Tufatie ruwe ucio waku umwe ikare nake. We arume arume tigiteithia itura teithia itura tau joera ciana utigwo ngorore oguo we mutige. I'll console you. Kugo console wega pia. No console ero akatia. Ukana tukutu aku gwakwa. Igwa kwa ndungi katolo kwi mundu. Nijuge na twakwa gwaku. Ni
Unokiario gadi, kirio kaheo kiriawe, netio kinanga yo mutongoria. Waulaina wa Beris, ate angalaria, uyakwamai. Etagwo Johnny Jage harwe barutha kamuna makiriro etagwo aratani alito aratukinyire bega thaa 10 itigarite ndagika 18 na guku ni kwa Inoro FM na tugwo wika ni mushie wa Otugino Tana mohoro-ini maitu ithare kihanda matereva eri arori gukwira mutino-ini wa varavara mwena wa Lang'ata varavara-ini ya Southern Bypass Kabini ya kwetana na thina wa fistula ni abeketwo aria mari na thina uyu magithingatwo kwiyumagiria kwamukira urigitani. Na atatia mwahu wa mung'ethaniro kwerekeria kabini ciao mwena wa Bomet na Githii. Wana cienda wega thaa 10 cia hwaini Sam Njogona ni aukurehere mahora macio na mangĩ maingĩ marirathi na mbere na gukuharĩria macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa beino irathi na mbere tũteire ciũke mwena wa Nairobi yo nĩ ngaumĩra mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ uko side gani ama ni kumera tu ama ndaugatirĩrĩ kabini icio cirathi na mbere cia Sifuna rĩ rĩu icio cirathi Bomet na Githii cioka Nairobi no nginya ngaumĩra no nginya ngathi harĩa mbere twakuna harĩa mbere ona mbere kũrĩa ngaimerera we no nginya ngathi cia zima hiyo kitu kama bangi zima Gakorwo gikwirorera o news ini Kenya my home ngakirora news ini edo ngiuka hapana akotenda bururi thina mbere ni guthi na mbere ono tariho ogiuka gwira ro guthi na mbere nukuyandekithiriria ngitongoria ibio na mundu ena kiria ena views na opinion ciake we urugamire mwena uriku no wega tukamenyaga mwena uriku atia auo kujuritia atiri wanda mwena uri acha mimi niko tu naangalia huku naangalia huku namna hiyo alafu tutanini mimi noma sana mimi ni noma sana ana vere ke kimurugamo wako yabe Gordon ni kamundu koru fio na ke Ngai no akirora akimwe mumiru kagutema Ngondoni ndazikana sira inuka inuka njakuja nyumbani Ngondoni kauko mari uko Ngondoni ndio mwenye fatara alitoa namba ya mutumia akatumurira ya mutabo-ini gifika saa 3 kama unja kunja ulala huko ni panga na noa ginya leuga Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tugino Tana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro mũciĩ wa Tugino Tana ngorono ya wonjoria ũkireherwo nĩ Inoro FM amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bunge ya Senate nĩrĩkĩtie kũria mũingĩ kũruta maoni mao megiĩ kwambatĩria ikĩro taũni ya Thika nginya ĩtuĩke city.
Kamĩtĩ ya mbunge ĩyo ĩgiĩ thirikari cia kaunti hamwe na ũnyitanĩri wa thirikari nene cia kaunti marathũrima watho wa kũramata taũni kũrĩa mawoni ma mũingĩ makoywo tarĩki 3 thĩinĩ wa taũni ya Thika. Nĩgetha taũni ikinyie ikĩro cia city no nginya mĩtaratara ya watho ĩrũmĩrĩrwo kũrĩa president abatiĩ kũwĩkĩra kĩrore mũthia. Maũndũ marĩa marũmagĩrĩrwo mbere ya taũni ĩtuĩkĩte city nĩ namba ya andũ, mĩako ya barabara na mĩeke ya wonjoria. Taũni ya Nairobi yatuĩkire city mwaka-inĩ wa 1950, Mombasa na Gĩthumo mwaka wa 2001, Nakuru mwaka wa 2021 na Eldoret mwaka wa 2024. Ngorono ya wonjoria. NCBA Group nĩgomanĩtie wonjoria makĩria ma 100 nĩguo kũmahe mathomo ma ũramati mwega wa mbeca. Onjoria icio kuma Gĩkomba, Kirinyaga, Auto Spares, Nyamakima na Kamũkũnji maraheo gĩthomo nĩ ataramu a kĩgĩna na wonjoria harĩ maũndũ megiĩ ũheani wa ngombo, kĩgĩna kĩa kũrũgamĩrĩra ũthii wa na mbere, kĩgĩna kĩa wonjoria nenda-inĩ na kũramata wega kĩgĩna. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wonjoria bengi ya NCBA Robert Kiboti augĩte bengi ĩno ĩthiĩte na mbere makĩria harĩ kũheana ngombo nginya gũtara wonjoria ũrĩa mangĩrũgamĩrĩra wonjoria wao. We recognize that banking products are never a one-size-fits-all, and hence the need to be homogeneous. Pick businesses that are similar in nature so that whatever solutions we're going to curate will be relevant to what they're doing. Na macio mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Inooro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe Tagĩkwa na Mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Twatigĩra gĩgakĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ, tabarĩra ya kũiyũria mũtambo-inĩ wa Inooro FM mũciĩ wa Tũginotana. Good afternoon, niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida Juma Wanyathira tukisonga nayo hadi tamati. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyũke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Topo. Timu cia Chema na Kapu na iria cikoretwo cigĩthaka thĩinĩ wa ligi ya volleyball gũkũ bũrũri-inĩ KVF nĩ cirakorirwo cigĩkĩrwo bureki thĩinĩ wa wikendi ĩyo thutha wacio kwaga kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ligi ĩno. Kapu ĩragũthirwo ngucanio ciothe inya nĩ kĩrabu gĩa Kenya Prisons,
KDF, KPA na kiria kia Equity. Huko nakio kirabu gia Chema na kiria kiumite mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu gikiguthwo ni kirabu gia Kenya Prisons na KPA. Oyo ni Jeremia Mukopi, kocha wa Chema. Being a new team in the league, the opponent also saw our plays in the first leg and wanted to maneuver around to see if they can unlock our weaknesses. True to the word, the Kenya Prison and the KPA played well, but our players did not play well as expected. Oho kocha oyo akiongerera ati kwehera gwa muthaki Hudson Kipchumba na uria urari seta wa kirabu giki ni kumathingithitie na njira nene. Look what we form team around him as our best receiver or one of the best backward defender, and now that we gained the other side, so we are also trying to stabilize it, kuweza kuona hiyo shimo lake kama yenye kucheza vizuri na wale ambao tuko na wao. Mwena-ine wake kocha wa kirabu gia KPA na kiria nikio gitongoretie ligi ino James Ontere augite no nginyagia makoro making'ang'anira kuhotana ligi kimera giki. Ona gutuika augite kwina uhotani munene kuma kuri ang'etheri ao airabu citiganite. Unaongoza kwa ligi inakuwa na shida mingi, kila mtu anakupangia. Bado ni challenge, hapa tujacheza na timu kama KDF, GSU, Prison. Lazima tuende tujitume tena, lazima tuweze mazoezi yetu kabisa. Yeye ndio anatujia pale kwa mchakato. Lazima mwisho wa wiki lazima tupige. Na muthia kocha wa kirabu kia AFC Leopards Fred Ambani augite ati ni akenetio ni mwana ciake na uria cikoretwo cikiandikithia maumirira mega thiini wa kabira ka ligi ya guku bururi-ini KPL. Muthenya wa Jumamothi makiringa kirabu kia Posta Rangers na bao 2-1 kiharo-ini kia Nyayo Stadium, na kwa ihinda riri manyitirire na baigire thiini wa murugamo ya ligi ino mena pointi 40, pointi 6 tu thutha wa kirabu kia Gor Mahia na aria maroneka tari rabu icigirire ucirethana na ligi ino kimera giki. Thanks a lot. We thank God for the 3 points. It wasn't easy. The second half was a bit tricky. We've been training over them, and I'm so happy that at least they converted the chances. It's a good show for the team, and being that the young guys are coming up nicely, you become a happy coach. Ambani akiuga ahota gwakorwo agicenjania athaki ake wona macemania na kirabu gia KCB muthenya wa kana kiumia giki. We might have some changes or keep it. We will work on it in the training, then we'll come up with a team at least for the next game, because it's too soon for another game. We have a match on Thursday, which is too soon. At least we have to bring in a few fresh legs. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Thank you James Gekanyo na bango kari na 23 toge tuga wega muthenya wa umuthi wiki yaku ri itoe githakare wega na cina cio ka kindu gitagwo Christmas Miditam. Atangeria mwaka bikibiza mwaka toto inuke basi tiro tagaja muthikiria nini ngwendete hakwa muno ole twatidania na enywe mashabiki mko mothe na wapenda sana kina John B2. Thank you so much na kina James Salimike, kina mudu witu Bedum Salimike tena sana. Thank you rucio no muthenya jitago jomo wanyathira. Bye bye and bye bye for now. Thank you gena made jega jitago Masharia. See you tomorrow. Masiaro, todo mutidari na rusio niwe milionera. Irara lutagwo ni mondo rumedo ni andu aingi, ando mesieme ingi ni arume marore twa iguru. Niwega kwirumba na nowega kuria, na mwana uri muciucio kwire na kwenda githomo. Masoka wane arenga kamoshi kange kangeki Nogene teithagia Kutiyo kengora Nono maigana na Gyote maga kira tangiria
Mundoro meange kuande hadara re borori. Todo le odera tenagia metaida no. Ino mekia be. Ado mi yesiana. Na ira e muero gutio no le bararira. Nora modeni, bokode no motorome. Nora motangu mo, na bokode no motorome. Nanoka meriwo, isianyo siangai. Wanaitare kedu, wamaitoro siungure nini. Motorome andaito, ne manege tuve kia moshi. Kandoare kore kia, gopaida na kuharagana. Ale amatigewo, matwe koramata. Que corva dire de seca ore wangenge Kore wananja mita mondoro me otari mesha Kore wananya garita mondoro me nasio Angeino kawake Uyo elie mai Ake korondari, kuenda gana mungadu. Kotira mondo ware moda kabokera maitu. Tora ya kwito, kakuma ine ando ya Roma. Oi nala pasyo wagyo, keni wane baba. Nuena nie mwaki, wa maito tugesi aranero. Panare momoshu, kankwera nuka mwetevaka. Mungira ramoka, egana dilido. Negotiro wega, gutire munduru menyenye. Koga shamono, todo banagori vegi. Nageta wanoiga, oruda muria mojoere. Isebere to isebe, naiga neiga. Atumia munduru, menyabari rotaitu. etagwo Musaimo wa Njeri ruru etagwo mundurume rwakinya wega thaa 10 ya hwaini guku ceceni hakuhi nawe ngiririkanio wega mathaa macio ni athuri a Voi ya Ngũngũiyo kuria gwitagwo Kayole huku mjini thaa 10 cia hwaini tuingire tabarĩra ya shwa hwaini mwega muthenya wa Monday ya tariki 23 February mwaka wa 2026 Ora munene tugikunyita ogeni niguo tucwacwe twi hamwe ino ni due to public demand. Hello. Onoro ne inoro ohege Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro hwaine Andũ erĩ kana matereba erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Rang'ata barabara-inĩ ya Southern Bypass gũkũ Nairobi. Kambĩini ya kũhĩtana na thĩna wa fistula nĩ yambĩkĩtwo arĩa marĩ na thĩna ũyũ magĩthingatwo kwĩyumagĩria na ateti mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro kwerekeria kambĩini ciao mwena wa Bomet na Gĩthii. Kĩoro kĩnene nĩ ndariri igĩrĩ. Either aigua gũthiĩ kahinda kanene, kĩoro kĩnene gĩkeruta gĩtarĩ control. Tondũ njĩra ya mwana na njĩra ya kĩoro nĩ cianyitanire nĩ njĩra ĩmwe. Dalili ya gatatũ nĩ rĩrĩa mũtumia aikara thĩ. Atua gũkĩra rĩera rĩkoima na mbere na mũgambo agathuria atekũmenya. Ili serikali iweze kuconfirm hawa walimu wakuwe under PN. Tutaki wakae miaka 2 kama contract nimesema ni mwaka moja. Wanafanya hiyo mwaka moja ili waweze kufanya nini? Kuconfirmiwa ama wakuwe confirmed on PNP. Wabunge wenu wote wamenunuliwa. Hawaongei. Senator hawaongei. Wajumbe hawaongei. Sasa Rigiji atakuwa mtetezi ya Wakipsigis kwa sababu umedhulumiwa. Harambee. Haya hapa ni wanda. Hapa Mlot. Kweli. Mlot ni wanda. Ate Mlot mnasemaje? Ate Mlot mnasemaje?
Wangapi wanasema mlodi ni one time. Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 10 nie njitagwo Sam Njuguna. Turambiriria na ndeto cia kieha kuria andu eri na aria ni matereba a rori ni makuire thutha wa gukuruhana mutino-ini muru wa barabara mwena wa Rang'ata barabara-ini ya Southern Bypass guku Nairobi. Ndeto makiria itariirie eri acio makuire thutha wa rori ciao kuguthana riria umwe wa matereba acio ekugeragia kuhituka muru nawe. Na cifu wa itura ria Mugumo-ini niwe George Mukuria niwe wikirite ndeto iyo mukonde. Maabitha a borithi guku kana maabitha a borithi ruhonge-ini rwa traffic ni makorirwo magithie guteithiriria kweheria matigari ma rori icio oro ndumwe na guteithiriria mihango ya ukui gucokereria kuona kuma na muhatikano munene wa ngari thiini wa barabara iyo iri mihango mingi. Ceceni hakuhi nawe. Na tugithie na mbere tuhugukire ciigie ugima wa mwiri kuria atumia matanyihiire 3,000 ni manyitikanaga na thina wa murimu wa fistula oro mwaka guku bururi-ini. Na thina wa fistula umanaga na mutumia gukorwo ari na ruo rwa mwana kwa ihinda inene oro hamwe na kugia nguraro cia guthinjwo akiheo mwana gatagati-ini ka mathina mangi. Endi uthuthuria ukionania namba nene ya atumia ta aya matura-ini matihotaga kwamukira urigitani wa murimu uyu ni undu wa thoni iria ni undu wa thoni cia mathina maria maumanaga na murimu uyu. Endi riu kambeini ikiambikwo gutigirira atumia ta aya ni mamukira urigitani uria ubatie. Mwandiki witu Erwa Mwangi ari na uhoro makiria. Hindi ya gĩikaro na nyitite mikuma honge-inĩ citiganĩte, thirikari ya kaunti ya Kiambu na gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Amref Flying Doctors nĩ matarĩirie mũingĩ mogwati marĩa macũngagĩrĩria mũtumia kũnyitwo nĩ thĩna wa fistula na njĩra cia kwĩgitĩra thĩna ũyũ. Betty Kasiuka ũrĩa nĩ mũtaramu wa thĩna wa fistula kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ aratarĩria. Ũnyitaga atumia maita maingĩ rĩrĩa maraheo ciana. Njĩra ya mwana ĩgakorwo nini, yani mahĩndĩ ma nyina na mwana nĩ mũnene kĩra hau arahĩtũkĩra. Rĩu anyitwo nĩ ruo rwa mwana na age gũka thibitarĩ na ihenya. Mwana riu akoragwo ahihinyĩtwo nĩ mahĩndĩ ma nyina na riu gatigati wa mwana na mahĩndĩ nĩ harĩ ciĩga ta riu kĩga kĩa mathugumo, njĩra ya mathugumo ĩrĩa ĩtagwo urethra kana njĩra ya kĩoro kĩnene. Riu ciahihinywo igakorwo na karima. Riu karima kau gakorwo ho either mutumia agakorwo agĩita kĩoro kĩnene na njĩra ya ũciari kana kĩoro kĩnini kĩrĩa nĩkĩo mathugumo. Betty augĩte atĩ atumia aingĩ matikũranaga kĩhumo gĩa thĩna ũyũ amu ũcokaga kwĩyumĩria kwa ihinda rĩa ciumia 2 kana 3 mutumia aheo mwana, gũcũngĩrĩria atumia aingĩ gũkunda ruo nĩ ũndũ wa kwamũkwo nĩ arĩa maikaranagia nao nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro kĩnene kana kĩnini mahinda mothe. Dalili cia fistula nĩ ithatũ. Ya mbere ya njĩra ya mathugumo moimaga ũtukũ na mũthenya na matingĩhingĩrĩrio. Dalili ya kĩoro kĩnene, fistula ya kĩoro kĩnene nĩ dalili igĩrĩ. Either aigua gũthiĩ kahinda kanene, kĩoro kĩnene gĩkeruta gĩtarĩ control tondũ njĩra ya mwana na njĩra ya kĩoro nĩ cianyitanire nĩ njĩra ĩmwe. Dalili ya gatatũ nĩ rĩrĩa mutumia aikara thĩ atua gũkĩra rĩera rĩkoima na mbere na mũgambo agathuria atekũmenya. Gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ a Amref gĩkiuga atĩ nĩ kĩratabania kambĩ cia kũrigita thĩna ũyũ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria atumia arĩa mangĩkorwo na thĩna ũyũ makĩmoria kwĩyumĩria kwamũkĩra motungata maya marĩa maheanaga hatarĩ marĩhi. Na kwa huu msimu tutakuwa tunaenda kaunti ya Kisumu, tushaanza tayari, kampi inaendelea. Na rĩrĩ ngarama ya kũrigita thĩna ũyũ ĩrĩ igũrũ makĩria, na rĩrĩ ngarama ya kũrigita thĩna ũyũ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ makĩria, wĩrĩkanĩte nĩ ũkoretwo ũkĩhutia arũme arĩa atumia ao marwara na gũcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kũharagana. Kaunti ya Kiambu rĩu ĩgĩbundithia atungati a arwaru matũũra-inĩ gũkũrana atumia arĩa marĩ na thĩna ũyũ na kũmahotithia kwamũkĩra ũrigitani. No andũ aingĩ matiumagĩra kuga mena fistula nĩ ũndũ wa stigma, koguo tũthomithĩtie our community health promoters kuma sub county ciothe citũ 12 ũhoro wa fistula na nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria maka-educate andũ, ma create awareness na andũ makahota kumĩra. Ceceni yakuĩ nayo Inoro FM kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie nĩ ĩhotorete kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ icigo-inĩ ngũrani na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri. Nĩ ndeto ĩheanĩtwo nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiuga ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ oro ũndũ ũmwe na mahiũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyagio matũũra-inĩ macio. The government acknowledges the severe drought that has gripped our nation, particularly in the arid and semi-arid ASAL counties, following the near total failure of the October-December 2025 short rains season, one of the driest
periods recorded since 1981. It is important to report to the nation that even as I speak right now, the CS Ruko and the PS Ismail Madey, they are actually on their way to Turkana to distribute food, animal feeds, and also they are working with the National Drought Management Authority on the issue of water. Na ihinda-inĩ o rĩu nao arĩmi nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩharĩria kũigana gũkorwo makĩrika mĩgũnda-inĩ yao makĩria rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na kura makorwo makĩhanda nĩguo gũteithĩrĩria bũrũri kũhĩtana na thĩna wa ng'aragu matukũ-inĩ mokĩte. The government is therefore fully prepared to support farmers to secure national food production through distribution of certified seeds, subsidized fertilizers and livestock feeds, water tracking and borehole rehabilitation. We are strengthening immediate resilience while positioning the country for improved harvest. The government urges all farmers to promptly prepare the land and plant high-yield, climate-resilient crops and adopt sustainable agricultural practices to maximize this season's opportunity. Na rĩu tũgũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa arutani a gĩkĩro kĩa JSS kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makinyĩrĩirie bata wa thirikari gũtangĩkĩra makaya mao na kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wĩra, na hamwe na marĩa marendekithia makorwo magĩtangĩkĩrwo nĩo kwandĩkwo na kandarathi ya gũtũũra, oro hamwe makorwo makĩheo wĩyathi wa ũtongoria wao marĩ mathukuru-inĩ. Maheanĩte ndeto ĩno hĩndĩ ya ithurano cia kĩama gĩa KUPPET mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Mbili aratarĩria. Teachers power, KUPPET power. Atongoria aya a kiama kia arutani a secondary nikio KUPPET ni wa rũhonge rwa Nyandarua makĩaria kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Catholic mũciĩ-inĩ wa Ol Kalou thutha wa gũthurwo matongoretio nĩ mwandĩki mũnene Muthure Julius Michoke nĩ maugĩte atĩ nĩ mekwĩrutĩra na njĩra kinyi wĩra-inĩ wao na kuona mũrutani nĩ aratangĩkĩrwo na njĩra ĩkũraine na nginyanĩru gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ya wandĩkani ya TSC bũrũri-inĩ andĩka wĩra arutani JSS na ningĩ kũmeherania na arutani anene a mathukuru ma mũthingi. Hiyo ni shida hata iko katika nchi ya Kenya. Walimu wanaajiriwa na contract na serikali yetu, lakini pia tuna uwezo wa kushinikiza ile serikali iweze kuconfirm hawa walimu wakuwe under PNP. Tutaki wakae miaka 2 kama contract nimesema ni mwaka moja. Wanafanya hiyo mwaka moja ili waweze kufanya nini? Kuconfirmiwa ama wakuwe confirmed on PNP. Walimu wa JS na wale pia wako interns, hakuna kitu kingine wanaongea mambo ya confirmation. Wale ambao wameshakuwa confirmed pia wao wanataka kitu inaitwa autonomy ili waweze kujisimamia kulingana na venye sheria pia inasema ama venye masomo imewekwa. We shall cooperate with all stakeholders to ensure that there is what we call the JSS autonomy and also the independence of JS. Ũndũ ũyũ ũreyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arutani aya a junior secondary matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ makoretwo makĩyumĩria na kũrũrũngana makĩhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa wandĩkani rwa TSC kũmandĩka mawĩra na kũmeherania na ũtongoria wa arutani anene thĩinĩ wa mathukuru ma mũthingi. The government should allocate money to confirm us because we are working under the same terms with those who are in PNP. Even some of us are working more than them. Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ makorirwo makĩamba kambĩ mwena wa Bomet kana kaunti-inĩ ya Bomet magĩthiĩ na mbere na kwendia kĩoneki kĩao kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio makĩhũrĩra ndebe gũkarehe mogarũrũku mangĩgathukĩrwo ũigĩrĩrĩki wa gũgatongoria Kenya na hĩndĩ na makĩarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Bomet nĩ morotete mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto
na ikira maugite ni kwa gutangikira makaya ma Akenya makiria hari kuthingicira maundu ruhonge-ini rwa githomo ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gatagati-inĩ ka mangĩ. Ihinda-inĩ rĩu no mokĩrĩire atongoria athure kuma gĩtaro-inĩ kĩu makiuga matikoretwo magikinyiria mũingĩ wao tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona thengia wao gũkorwo magĩtĩra gũkorwo marĩ hakuhĩ na wathani. Mwandĩki witũ Mathenge wa Ngatia harĩ na ũhoro makĩria. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni atongoretie atongoria angĩ a mũng'ethanĩro kwendia kĩoneki kĩao kaunti-inĩ ya Bomet. Gĩtugi kĩa ũteti kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri President William Ruto aumĩte. Gachagua agĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ makĩria ma matũra marĩa aumĩte. Wabunge wenu wote wamenunuliwa, hawaongei. Senator hawaongei, wajumbe hawaongei. Sasa Rigiji atakuwa mtetezi ya Wakipsigis kwa sababu umedhulumiwa. Harambee! Haya, hapa ni wanda. Hapa Mulot. Kweli? Mulot ni wanda. Stand by.